Njũkanĩrĩro cia kĩmũciĩ no ithiĩte na mbere gũcũngĩrĩria ikuũ nyingĩ, ũndũ ũrĩa ũronekana tarĩ guo mwerekera mwerũ harĩ gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa ngucanio thĩinĩ wa mĩciĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ, aikari a itũũra rĩa Maguguni mwena wa Thika marokerire gũtũngwo nĩ gĩcanjama thutha wa Timothy Ndirangu wa ũkũrũ wa mĩaka 23 kũraga mwendwa wake Grace Wanjiru wa mĩaka 27 na thutha ũcio enyua kamba na kwĩita. Kũringana na Grace Kimani ũrĩa nĩ ũmwe wa andũ a nyũmba ya mũtigairĩ, aya erĩ nĩ marakoretwo na ngucanio kwa ihinda iraya thutha wa Wanjiru gũkorwo akĩendekithia matigane, ũndũ ũrĩa Ndirangu arakoretwo akĩregana naguo. Wenye walienda sijui venye waliongea, juu mimi sikuenda. After all wakakuja, nikauliza madhi, akaniambia wameambiwa waachane hadi wakaandikiana. Kutoka hapo akakuja wakaachana, madhi akaenda akaambia brathangu aende home na akakuja. Kũrerĩkana gĩko gĩkĩ kĩahanĩkĩte thikũ hĩtũku tondũ mwĩrĩ ũcio nĩ ũkwambĩrĩirie kũbutha. Sasa Friday sikumuona na Saturday sikumuona na jana Sunday. Sasa ni leo Monday ndio nimepewa ripoti vile iko. Nakuo kaunti-inĩ ya Murang'a itũũra-inĩ rĩa Mithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, nyũmba ĩmwe nĩ ĩcakaĩte thutha wa mũtumia wa ũkũrũ wa mĩaka 19 gũcina nyũmba yake kũrĩa mũthuri wake wa ũkũrũ wa mĩaka 25 na mwana wao marakomete na kũmacina nginyagia gũkua. Rĩu ona mwaki rĩ, agĩũka akĩnjĩta, akĩnjĩra cũcũ, ũkĩra nĩ tũkũthira nĩ mwaki. Ngiuga mwaki agĩũkĩra akĩnjĩra hingũre mũrango, ngĩmwĩra ageria kũhingũra, akĩnjĩra mũrango nĩ mũhinge na kũburi. OCPD wa Murang'a John Onditi nĩekĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde na kũria andũ methe njĩra njagĩrĩru cia kũnina ngucanio cia kĩmũciĩ. Na ku itũũra-inĩ rĩa Korogoco kaunti-inĩ ya Nairobi, mwanake wa mĩaka 31 nĩoragire cũwe wa mĩaka 76 na kũmũgũtha na nyundo na thutha ũcio kũmũthecanga na kahiũ. Kuanda hapa shosho akisema nduru ndio tukapata huyo kijana ndio anadunga dunga shosho yake. Wewe ndio uliua mama yangu, ukaua baba yangu, ukaua guka yangu na wewe lazima nijilipishe. Ciĩko ici nĩ citigĩte ciũria nyingĩ kana hihi ĩno noyo njĩra njagĩrĩru ya kũhukia kaimana ciĩko ta ici. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Wawerũ.